Uri gituri agoka na igana riu ni ani ndari hoteli-ini iyo njikarite thi akiingira na igana aingira na igana ri ndonire anengerwo cabaci imwe na cai uhana wa 10 ka ngirathi keho ndagika riu ndona ni ndona nyitite igana ni anenganiriria ngiona nengerwo cabaci na gacai getaga 10 ka ngirathi keho ga 10 ndagika nini ri ngiona ni auma akiuria atiriri ngiti uguo akiuga na niĩ rĩ tondu nĩ ndĩmũĩ na nĩ witũ rĩ ngĩenda kũmenya kuonia mũndũ ũrĩa tondu njiguaga nĩ mathũkũmaga no ndionaga kĩrĩa mainũkagia tondu gũtikĩrĩ kĩndũ mainũkagia na nĩ mathũkũmaga ngĩigua rĩu nĩ ndendire kũmenya atĩrĩrĩ tondu nĩ ngũkĩona nginya akĩnengerwo igana rĩu rĩ wanengerwo rĩ karĩa athira anjĩrire ona anake acio mamuma thutha kĩrĩa agũrĩra nĩkĩo igana rĩeka atĩa rĩathira no acio mamũbuatire niĩ ndionire manengerwo cai kana makĩnengerwo cabaci uyu niwe ndonire cabaci imwe na cai wa 10 ucio ndakũmenyaga ni anjũĩ no rĩu nona niĩ twĩna mũndũ haha rĩu nake akĩrĩ harĩa kaunta-inĩ rĩu tondu agĩrĩte cai hau kaunta-inĩ na cabaci rĩu niĩ akĩnengererio no ndĩrona na akĩneana igana no ndĩrona no nĩ ndendaga kũmenya tondu nĩ njiguangaga mbeca ciao ciũragĩrwo kũrĩa kaharĩro rĩ gũthiĩ ndakorire nĩ ma ũguo nĩguo kwarĩ tondu igana ndakĩbuata nderirwo nĩ agũranĩra na acio akĩgũrire ndionire makĩnyua cai kana koguo nĩ matunyagwo nĩ andũ ona rĩmwe nĩ ekũheo wĩra nĩ andũ na mage kũmũrĩha kana arĩho mbeca rĩngĩ ta okorwo mũtũngi ũrarĩ 10 kĩng'ori tondu rĩu no menda kĩũĩ mbeca ta rĩu njĩkĩte experience na Mwangi nĩ ekaga ũguo akaiga aroka kũgũra nduka-inĩ yao Mwangi nĩ okaga akanengera ciringi 50 cia makoini akanjĩra arenda thigara ithatũ rĩ ciumaga gĩbaũ kũringana na ũrĩa nyendagia no akũnengera 50 yo ndoĩ stage nĩ ndũ ũguo nĩguo gũthiaga ngĩmũria atĩrĩrĩ Mwangi wanengera mbeca cigana gĩbaũ rĩu koguo cithiragĩrwo kaharĩro hinya othiragĩrwo kaharĩro no ndiũragia na gũtirĩ kĩndũ ainũkaga nakĩo gũtirĩ kĩndũ mainũkaga nakĩo ona angĩũka na mbeca icio rĩ rĩngĩ icio 50 rĩ oka nacio ci cia thigara ndegũkĩte nacio ci cia mũtu handũ hamwe ũyũ nĩ akwamathĩte ũthi harĩa nani haha ũrĩa gũkuhĩrĩria tondu nĩwe mũnene na nĩ egũkunywo ati gũkuhĩrĩrio o mũndũ nĩ arĩ mĩena yake ya gũtega general no nĩ aracũnga ndiũĩ kataraire toro aracũnga nĩkĩ general anyoteire gũkũ areciria ũrĩa gũthiĩ kambĩ nĩ kũnyota wenda kĩraikũ Mwangi wĩna mĩaka igana ena mĩaka 4 ũyũ nake etagwo atĩa wĩtagwo atĩa witũ wĩna mĩaka igana ena mĩaka 5 ũcio ũyũ nake Mĩrĩ wĩna mĩaka igana 10 ucio na 10 tugeithie tusalimie tugeithie ndukigeithie ira andu geithie magaithie mwitagwo atia witagwo atia Elija wĩna mĩaka igana 3 indiwe ngena mwako mũru ni ongerera haya tugeithie Wanjikũ Wanjikũ rori wako wacoke ngunyite ogeni thiini wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ mĩoko wakwa nĩ tina mbũkũrũ kĩgacĩra thiini wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo me mega nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya Marigũ ũranyamũka ĩmwe kwa ĩmwe kũmũiya kaunti ya Mũrang'a gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kana Kandara Kaharĩro gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo I think it is Kĩgumo kwa Jamreki Kamau tũgagũcokeria ngatho no thaa ici nĩ Mũnyoro nĩwe MP wa area ĩno na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno kũndũ gũkũ ti kũgeni mũno twanoka gũkũ na ũmũthĩ CEO wa Train Africa nja nĩ kwenda ndĩmũcerie nĩgetha one ũhoro ũrĩa ndonire na nĩ tuoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũkũmenyithie maũndũ marĩa tũkũharĩrĩirie twakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩgetha wĩtĩkĩre gwĩtuanĩra hamwe na ithuĩ maũndũ marĩa mothe tũgũcira na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno Monica we ndũrĩ mũgeni hihi no wambĩrĩrie gũtũgeithia nĩgetha eroreri makũmenye tondũ wanagĩũka hĩndĩ ĩngĩ Atagwo Monica wa Gĩtherũ Macharia ndamũgeithia na ngeithi cia Mwathani ndĩmwendete na wendo wa mwanya na wendo wa magegania
na mwikaribu guku gwitu. Thank you. Sio hendi tukite guku guo na nijo no ni rugano ruo uguo nigetha hihi mbere yo tugeithite ni tukwambia kwika introduction tugeithie twire witagwo atia Muturi maritwa maku mothe witagwo atia haya wina miaka igana 3 ena miaka 3 ucio haya tugeithie nawe twire ritwa riaku Ugiharerio ni uguo witagwo atia Mwangi wina miaka igana ena miaka 4 uyu nake etagwo atia witagwo atia Gitu wina miaka igana ena miaka 5 ucio uyu nake Miri wina miaka igana 10 ucio na 10 tugeithie tusalimie tugeithie ndukigeithie ira andu geithie magaithie mwitagwo atia witagwo atia Elija wina miaka igana 3 indiwe ngena moko umwe riu ni ongerera haya tugeithie Wanjiku Wanjiku nake niwe ucio Wanjiku wewe wina miaka igana ugika mathabu ina igana Wanjiku no utakuririkana Monica Wanjiku ena miaka igana Na miaka 49 arorete 50 uyu ena miaka 4 no niwe mukuru kwi Monica etagwo Mwangi na ni andu ega muno na ni andu afata muno hihi Simon tatugeithie no ni rugano tuweka no kija ni ukwenda tucere kundu guku ndarundire na umuthi dikire guku mwiroreri wa TV ya Ngũgũ wa Karanja hari uri ndakugeithia ni hamarite njitagwo Simon Mwangi Extrain Africa muri yo kundu kio kimera ni kukirutaga wira kana wina mwaka umwe acha ndui wewe urona uria kuri so turi kuria Extrain Africa cire kuria Ruiru no twamenderia migunda na okoro kuri ihinda rega ria kuigithia ni riri ugiuka guthirirekera nigetha kioneki giaku meciria na mathugunda maria wari namo January February magirire gukinyanira ihinda riri riu ni hindi murera mundu utari kioneki giake atarahingitie riu ni ihinda ria kurihingia mareyuria atiriri ithuĩ ta kambuni ya Extrain Africa ri tukumateithĩrĩria atia cioneki ciao ihingia tukuga atiriri kuma January kina haria tukinyete ri turakoragwo migunda yothe turendagia deposit turendagia 100,000 tugoka tuka reduce ogira migunda ria turendagia matu turendagia 350,000 kina ngiri 400 tugoka tuka reduce kina ngiri 300 deposit nayo tugekate tukagoithia kina ngiri 50 nigetha riri ngugi ati no buku mugunda waku na ngiri 50 umuthi mwaka uthire ni ugakorwo kira andu atiri na mwaka wa 2024 ri ni ndagurire mugunda tondu agreement igakiuga twandikaniire November twandikaniire December koguo mwaka ugiuka guthira ri kioneki kiri urai nakio no ginya nigikinyanire riu this ni project iri kumwe nayo twina project gwambiriria twina project ino jeru ino tura launch 2 weeks ago iretwo Barista Phase 2 ikuria Matu mita 800 kuma Thika Garissa Road mugunda ucio niguo turawendia no nyitanite na Barista Phase 1 tuirigite wothe na thitima tugekira solars na falafala ciothe ni tugradete mugunda ucio tukiwendia cash turagura turendia 300,000 twina offer wagura plot inya tugakuhe plot imwe for free tugacoka tukauga atiri mundu wothe ukubuku kinare marabuku na ngiri 50 ni turamahe mburi wabuku plot inya tugakuhe mburi igire wabuku plot imwe tugakuhe mburi imwe ya thiguku tariu aya ni ngamahe mburi hindi ya Christmas moke mari mburi mari thiguku na ni njui ni tukwinji committee uguo ndinacio ni tukumarehera mburi imwe ni ukenda kuria nyama ya mburi Riu Monica riu niki kiratumire CEO ende guka gucera mucii uyu one ni thiaga ngitheragia muno ngirora airoriria itu ni makoretwo bagituona riri ithuĩ twacaragia mundu uria tungikorwo tukimemerekia nake wonjori-ini wa migunda ni twaroraga mundu ucokaga back to the society na nikio tukire tugicagura YouTube channel yaku kuri maundu maingi muno twagereire tukirora mundu uria mwega ni uyu na nikio wona atiri kimsi gikiri gigia thigukuri channel yaku ni cokaga thiini wa society ikanyitanira na andu nigetha mundu wothe aigue part and parcel ya celebration na guthi nduga ri kumahe mburi na nega mugere ya mburi imwe ni tuiguaga tukenete muno tukinyitanira na andu aya koguo
rugano rwa Monica warwika toni tu wahutire no wahutire andu aingi na ni nyendaga muno ona ngathie ngatuika party ya andu acio you know Monica rege ni tondu niketha CEO amenye thina uria ukoragwo wina guo hihi no kiambie kuma intro wambiririe ro haha ukimere uyo thina wake ni uri kuthii mutaririe uguo niketha ni njui ni ekunyita ona ni niketha ngenyite mundu wakwa ari o haha ndona ni anyua njiri hari uguo tuma nake ni agucia kanjiri uguo niki ukumatugu kai urekirite thimiti matuka ni muhu Monica ambiriria riu uguo niketha you know at least mu understand niketha amenye thina uria ukoragwo wina guo maundu ma andu aya ni aitu othe ni brother ciakwa na sister ciakwa uretagwo Wilson Muturi uyu nake etagwo Boniface wambiriria uriku wambiriria uguo ukaiga thina wake ni uriku athi ugatariria CEO mitugo yake na behavior ciake riu thina wake ri gutiri ndu angihota kwiyikira kana gwiciria nyike okorwo ringi nguo tewekirite ni ndirenda hure no ndimwirie Muturi ndirenda rute nguo iyo uhure ni ndirenda withambe no riu ungikorwo tariho maundu macio kwiyikira ni thina kana kwihira etagwo Wilson Muturi okay ucio ni Wilson no anyita na aciaritwo guo tiguo aciaritwo guo no athukire na miaka 6 Nukiambiriria na mkurugenzi uyu urangia haha onake etagwo Boniface Mwangi niwe numirire uyu nake thina wake the same kesi iria thina wake onake no umwirire Mwangi ndirenda wike na ndirenda wike no amwira ni egwika no utangimwira ndari ndu angihota kwikira du thina wake ukoragwo ari ucio no ndatu ndu angikira uyu guti ndu angihota kwikira no ehurire nguo umwire no ungia kumwira riu ringi ndona nguo ni theru haria riu ikagira gikwa kamenyita amite no oiru onengi ndagirwo guteo tikuhurwo riu nie ndi nake ni ndimwiraga nguo ino ndende hurwo nigetha tuhote kumenyerera ringi no utangimwira uguo no ndangihota kunyita no kuria ni ariaga kuria tutingigiana abotige kungia Mwangi abohore ndukiambia uthikina ni to ciaku turaheana na riu wewe uyu ri arutaga wira uriku uyu okira ri no ni ukumwira thio twire athi atwire no ata utangi ndakwirire wega ndukariganirwo no ndimahingirire ni kuhingira hingagira utuku tugikoma tondu waga kumahingurira waga kumahingira utuku wathi na saretigitie kaba mathi magaicete kahariro meterere andu aburo ni ekambiru cinin kuhinga no ruwa mahingira ri thairio kwenda mokire ta rugo ngorokete gathoko kiroko tondu thinacara nyuma bara riu korwo ni nguthia tha igiri ngoro haha riu hindio ni guguka ndimahingurire no ungikorwo ringi umahingurire meguthie no ukokire guka macarie nigetha iteiro ria urenda marute ni mokaga ranji ta riu no ahute oke ranji kuria ranji areka ni kuruge sometimes ni mokaga no u ni mwana mwihangiri muno ni atahaga mai kuria kahariro na akarihwo mbeca ciaku ikaga ate nacio ndigara na keki ingi na gakeki niguo na keki ingi ikaga ate nacio nanyua njohi ndanyua njohi no gathigara ni anyuaga kunyua cai ni athia akagura cai na mandathi na mandathi okay ucio wetagwo Mwangi no akigua Boniface Mwangi twina Muturi ni uyu niwe Muturi uyu no wetagwo Duncan Kibande wina miaka igana wiga wina miaka 3 Kibande na miaka 3 uyu nake thina wake the same kuma haria thina wao othe nake thina wake no taguo ndari ndu angihota kwikira kwanja riu uyu niwe mwihire kuri othe tondu uyu athie ari ucoka utuko wa thaa 3 thaa 4 uyu riu ndainukaga thaa 3 itakinyite thaa 3 cia tuko na ringi okorwo ndu mahingiire othe uyu athie uri mwana utuko no aya ni magicokaga niwe mumagari riu uyu athie no mugiri aiga mumagari no anjua igiri ari ko tuko thaa 3 akiuma ku thaa 3 arakimenya ni kuhingirwo kambe yothe yahingwo mainukanagia na andu anduka maumagaragia akarigia we no origagia riu thina wake no uthina toyu okay nake no wetagwo Miri wa Njiri ni mahatha nau no acio eri ni oguo mariganitie nake wa Miri naguo ni uriku
Huyo nake thina wake the same gutiri undu angihota kwikira utangimwira ika wa mwira ni egwika utamwirite ndangika na kuria no ku utangimwira no kuria no kuria ndariganagirwo no miriti mururi miri ndathiaga handu tutithana nake guku na uria Wilson Wilson na miri nio matindaga guku no jitha na mukurugenzi ni kiroko thinasara haya twina kana ke hau uguo nako ni kao Monica gaka getagwo Martin Macharia mamu wao ni uyu wa Jikuyu the same Macharia gutindu agikira Macharia mathina maingi tondu nake thina wake no toyu ndu angihota kwikira tondu taru na tiga ni kumutraina aramenyerete agokira tene akoya mukirigisi atinde bara kuma thinasara na umukori agitwarithia mukirigisi bara mukirigisi ni kibara giki gia gutwarithia gitairi no ime thinasara atinde agitwarithia kuma rucini nginya hwaini tondu na nduka-ini ni ndimucokirie ngamura ndirenda gukuona bara tha ici ni muno tondu gutiri andu no riu na riu kuma kumwira ngite akiguaga ni iguaga uri amukania ni iguaga ikira ngufia ino na ngerekere ngufia iyo no riu utangimwira onake thina wake ninyo na thina wao ni umwe haya uria nake etagwo atia nake etagwo Elija Ndungu Elija Ndungu nake thina wake no umwe thina othe no umwe tondu nake utangimwira Ndungu ndirenda wike kana wike no ni at least ni mwegega tondu ni eiraga kindu endete kuri maundu mothe uyu kara haha uyu ni endete gutwira tondu uyu ndefataraga kwirwo ndirenda utwire ni oyaga ngunia ta igiri agathia gatwira mahuti utamwirite tondu na thaingi ni athiaga agacoka akauma kambe agoka ugacoka kuria kuria athii ukaigua athi kianda gutwira na tha irie guka eguka na ngunia igiri anyitani akuanĩire cia kuguo ni ekio hanini uyu ekio makiri na ndanyua any drug gutire ona kindu na kiahuthagira mundu ronyua any drug guku no ndagitari haya Wanjiku rake thina wake no taguo riu Wanjiku ri reke tuge Wanjiku ni at least tondu ni ngiona ni tuteithanagia nake maundu maingi tariu ithi gutiurite tariu ngeragia kuhanda ringi ngona ndirahanda hanini ngaremo ni Wanjiku ni ageragia kunyitirira maundu-ini maingi muno tondu nginya ng'ombe haha ukoragwo akinyitirira ringi kuri itarahota reke tuge Wanjiku sawa kwa ihinda ri ni ndona ni acenjetie makiria no tene ni guturaina ni kumagara ni ndutite ira murito wa kumaturaina andu aya no riu Wanjiku ni ndiona ni anyitite raini makiria tahara tatumanire keki hara nduka-ini moke maria tukiaragia riu ri na tucoda turia twiho ni ciuke kiure kiu kingi nguri gatagati kayo othe no muremi muno uyu we ni kibandi ni muremi kibandi uremi wake hana atiriri nona we ikara haha muturi nona ikara haha turikie turehero soda ndamutiria soda na nyimuti ocokio uyu ri ni muremi kuri othe no ti kurema gwa kwenda tondu ni ndimutuagira tondu njugaga ni umbi wa Ngai uyu ni ukumukiri riu nona ndamahingurira ni ndamatuma magatwire uguo matwireire ri guku kungi ni gwitu no gwitu bado riu atwikite ndangigera haria ndiramona tondu ni arakimenya haria ri ena hakiri cia kumenya haria ni ngumuona nona ni tha icio ringi themwe ona ndekunyua cai utangikara ukimutwiragia arikia kuiga mahuti haria akiragira handu he haria tondu na kuria ti kuirige akagera kwene nona no akigwa akagera muci uyu ungi cirehere acoka ona to kumuona kana he mundu kumuona ri yakwa neiba ici riu eno waingira ri nimukora kunywa ici aya ndiwikare haria na yaku ici nicio mendete muno ni mendete soda aya bohore ni stagaira cio me hau ciyo oni guthikare haria uguo yore yake kisigana yore yake kisigana uyu ariaga inya boe ngira maitho boe keki yaku boe yaku we ni uri ya keki ni uri ya keki
Aya nungi utari Mugame. Kama Eni ujia Bina maina. Maina. Ici citagwo kagumu. Aya mbonyite ici Monica waikare na ici. Aya na ngira ucio uyo kwenda iriku ukwenda ino kana ukwenda ino oyo Nyukunywa karuru we tondu wi mundu nginya wa njiri riu ri gatagati ka aya othe ri nu mwathiki muno mwathiki muno ni uyu na muturi uyu na muturi oguo batindaga guku riu uyu no amurutire kunywa thigara tondu riu ni wacio ndona nginya muthi akinyua riu ri Buroti atindaga ri tigitindanagia nginya na andu marakihũthĩra indo ciothe riu ringi agagiheo agithia menyerete uguo tondu tigũkũ akimenyerete tondu gũkũ aciari mari ahonoki othe cio ndio kana wewe na kiũria no cio ndirakũriria nie ndĩraiguire gũtikoragwo na kĩrĩa gũtikoragwo na aciari no harĩ kĩũndũ ona kangĩ ingĩenda githĩ we ndũrĩ wa mũciĩ ũyũ ici nĩ sister ciaku how comes we out of andũ aya othe kwina ona ngiwe onega to aya tu na nĩ anyina ũmũthĩ nĩ anyina ũmũthĩ mũkorwo mũrĩigana Monica 12 no first born etagwo Jude Nyambura na ndarĩ gũkũ nĩ mũhiku already koguo kũrĩ angĩ matarĩ haha hau mocio rĩ rĩu nona nĩwe wa kerĩ nake no akiona o rĩu kuma wa kerĩ nĩho maũndũ mokire magĩthũkaga ũguo ningĩ wa kerĩ rĩ agatatũ kwanja nĩ ega biũ meho etagwo Eunice Njeri na arĩ Suambui nĩ mahatha kuma hau harĩ ũngĩ rĩu ningĩ warĩ mũgĩ makĩria etagwo Kennedy Maina no nĩ akĩpacire kuma hau rĩ ũyũ mũnengereke kĩngĩ Macanganyũ ũyũ rĩ ũrĩkũ Mwangi mokĩte macanganyũkĩte ũguo ici cicokie harĩa no ciendio cicokie cicokie hau tutirabatara atĩ gũkĩhũnĩrĩria tũkĩnine agĩũka Mwangi o hau haumĩte Mwangi ngoneka rĩu nake Mwangi mbere ya Monica hau niho ngwendaga kũmenya na ngwĩhoka Ngai kũrĩ o maũndũ akĩũĩ ona rĩu Monica aimire kĩhiko-inĩ gĩake nĩgetha oke arore ciana ici ciao we warĩ mũhiku ndarĩ gwakwa aigĩte mwena wa Makũyũ rĩu ndambindirwo ngĩona nĩ ũndũ ũngĩ mangĩka tondũ rĩu reke tuge mĩaka ĩyo matingi mangĩikarĩte atĩ kana mangĩhana atĩa korwo ndiendire kũmaikari ũguo njikarĩte nao rĩu njũrie atĩrĩrĩ Monica rĩ na kiuria gĩkĩ ngũrie rĩ ta rĩu ndakũria hĩndĩ wengere no ngwenda gũcokeria gũkũria atĩrĩrĩ ciana ici nĩgetha ũhote gũcicokanĩria ciĩ ciothe nĩgetha makũigue rĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ ũhũthagĩra tondũ rĩu nona to ndaraigua ũngĩ ndaraigua kũmarĩria na gwakinya nĩ mbara mũndũ agakundwo mbara rĩu marema mũno naigua nĩ ngũrũa tondũ niĩ no nĩ ndũaga arema mũno nĩ njoya mũtĩ ta mũciari tondũ ũngĩgĩtuĩka mũciari wone mwana nĩ ekũrema wage kũmũrũngai mwana ũcio angĩũra rĩ we nĩ ũngĩũria kĩũria tondũ nĩwe mũciĩ ona nĩ agathekagwo iboko na niwe ona ũngĩmũria kwĩraga nĩ niĩ mũkũrũ kwĩ Monica no nginya agatwara iboko tondũ rĩu menye ndarakũigua Monica no rĩu ndamonire rĩu ndirenda itherũ rĩu manyitaga raini wega no mũndũ ũtaigu ona hũrwo ndaiguaga aca ona nĩ ũkũmũhũra ndagĩka ĩngĩ rĩu ingĩingĩra rĩngĩ harĩa nduka-inĩ rĩ ngoria Wanjikũ Daniel kũ athire na ndakwĩra ũrĩ mwana ũtukũ no aya nĩ ega nĩ macokaga ũyũ no ũyũ nĩ mathiaga ũguo magacoka tondũ no ũkũinũkaga thaa ingĩ nginya 10 thaa 11 ũyũ ona thaa mũgwanja nĩ ũkũmũkora gũkũ na ũyũ taguo ũyũ rĩu nĩwe wathinia athiĩ gĩtũ rĩu njũrie mũrĩre wao hana atĩa yunu tondũ ndaigua nĩ mararĩa rĩ nĩ ndaingĩra na haha ndona mũgũnda nĩ wa macaria othe moneka rĩ ũmũthĩ mũgũa nĩ kũrĩma tondũ by the way gũkũ ngũgĩ nĩ kũrĩme biũ no mũthiĩ mũgũnda inyuothe na mũhote gũ concentrate muge tũkumeria mbere ĩno tondũ ithuĩ twarerirwo atĩrĩrĩ nĩ tuoĩ tũrĩ ciana nyingĩ rĩ rũciũ tũkarĩma haha tũthiĩ ũguo marĩmaga biũ rĩu mwĩnao ta rĩu rĩngĩ twĩnao mũgũnda megũcimba wega macimbũragio wega biũ ukimeraga ndenda urime ũũ no ũngĩaga kũmũrora rĩu we ũkorwo atĩ ũrũgamĩte ũkirĩte ũguo thiĩte na haku ũkoraga mbatĩte na ikinya rĩmwe ũguo rĩa theci agacoka rĩu agacoka ageka mathabu haha haratinda akĩmũgia agakunĩka
Riu hari gustukira mwina wa mugunda wambie gwiciria marimiri ate ugakora akunike koja makunikaga magakunikaga coka agathie na ikinya riu agura we ni arikia agathimirite riu no menya arathi nario rimwe uguo nigetha akoni we ni arikia aumire ungiaru gukorwo we hakuhi ukumuigwe kambi we arenda niki gituma maende guthie kambi tondu no giki kimeta kambi niki riu gwiciria ku ri tatu kekita toto ringi ni ekuheo 10 aheo king'ori kuo ni arona ringi aruta wira ni aheo 10 reke tuge andu aya ni njika mathabu mao ndamathimirire ngiona mangia guthi broti ciana ici no cirwarire no marware kuringana ore mendete broti na ngoro yao yothe tondu na ingiruta watho taru nduigwa ndutaga watho akamenya ndidi akonia ni ndacoka uyu ugitu agacoka gakonithia thi gutwira egutwira meri egugutha meri uguo mahuti aikia ngumia ona ta makamekira nginya makimethagwo macoya ni wikira nginya macoya mo atukani ena uge wa kumenya nginya no atukani mahuti macio maigo na macoya nigetha ekange na ihenya athie kambi ni akonie ngunia ni aihura acoke runde kugera hari andi to ni amenya ni ehie no thingarore mahuti gacira ena twake na guku mahuti-ini kagera uguo akaumira riu gucoka kuigwa ndari kuo kuo ringi mathia kambi ni ndu atukeki tumigate uguo ni ukura rimwe ni matunyagwo mbeca kuhuthirwo uru eke njuge ndanathie ngatuiria handu ndaikarite uyu ri gituri agoka na igana riu ni ani ndari hoteli-ini iyo njikarite thi akiingira na igana aingira na igana ri ndonire anengerwo cabaci imwe na cai uhana wa 10 ka ngirathi keho ndagika riu ndona ni ndona nyitite igana ni anenganiriria ngiona nengerwo cabaci na gacai getaga 10 ka ngirathi keho ga 10 ndagika nini ri ngiona ni auma akiuria atiriri nditi uguo akiuga na nie ri tondu ni ndimui na ni witu ri ngienda kumenya kuonia mundu uria tondu njiguaga ni mathukumaga no ndionaga kiria mainukagia tondu gutikire kindu mainukagia na ni mathukumaga ngiigua riu ni ndendire kumenya atiriri tondu ni ngukiona nginya kinengerwo igana riu ri wanengerwo ri karia thira anjirire ona anake acio mamu mathutha akirio agurira nikio igana rieka ate ria thira no acio mamufuatire ni ndionire manengerwo cai kana makinengerwo cabaci uyu niwe ndonire cabaci imwe na cai wa 10 ucio ndakumenyaga ni anjui no riu nona ni twina mundu haha riu nake akiri haria kaunta-ini riu tondu agirite cai hau kaunta-ini na cabaci riu ni akinengererio no ndirona na akineana igana no ndirona no ni ndendaga kumenya tondu ni njiguangaga mbeca ciao ciuragirwo kuria kahariro ri gukandigo guthia ndakorire nima uguo niguo kwari tondu igana ndakifuata nderirwo ni aguranira na acio akigurire ndionire makinyua cai kana kuguo ni matunyagwo ni andu ona rimwe ne kuheo wira ni andu na mage kumuriha kana ariho mbeca ringi ta oko mutungi urari 10 king'ori tondu no menda kiwe mbeca taru njikite experience na Mwangi ni ekaga uguo akaiga aroka kugura nduka-ini yao Mwangi ni okaga akanengera ciringi 50 cia makoini akanjira renda thigara ithatu ri ciumaga gibao kuringana uria nyendagia no akunengera 50 yo ndo icage ni ndu uguo niguo guthiaga ngimuria atiriri Mwangi wanengera mbeca cigana gibao tukuguo cithiragirwo kahariro hinya othiragirwo kahariro no ndiuragia na gutikindo inukaga nakio gutikindo mainukaga nakio ona ngiuka na mbeca icio ri ringi icio 50 ri oka nacio cia thigara ndeukite nacio cia mutu riu ni akinyuaga thigara gake ri na ni thate ri ngakimenya thabuni no arabatara ngoya thate ngagiongerera 10 ngakigura thabuni kibandi nigetha magakiona mbeca ciake riu ni ndimukenagira tondu nona ni ahotaga kuhonokia imwe agakindehera akinjira ni kibao no ni njui ni 50 riu njuri nigetha hota gufeedia andu aya irio ri uka imagine angikorwo andu aya othe me guku ri ukuruga mituta igana ya ngima tu ni ndugaga iri na nimekuhuna haya we uri asa cigana we uri asa cigana we imwe ai hau no ahenania we nitukuwi we nituku ari acigana uyu Monica no akugata nginya inyani mena gitu haha nigetha uhote kumafeed no nginya uruge irio nyingi muno
Monica nigetha mahote kumahe irio no nginya uruge irio nyingi nigetha marie maigani na hindi wa ngicio nĩanjirire Monica nĩanjirire uria ciana ici ciao cianahuthirwo ũru nĩ andũ nginya magathi makautithio andũ makautithio wĩra na marutithio wĩra nginya makaga gũkorwo makĩrĩhwo so you can imagine ciana ici ciothe mana depend na Monica nigetha makione gĩa kũrĩa makione gĩa kũnyua na aikare akimaroraga ũguo kugu is a very big challenge kuri Monica na wakiona no marakiruta wĩra nĩ akigeretie gwikani na ciana icio na gwitikira gutiga nigetha okiarore ciana ciao ri I think no ũndũ mũnene mũno wana harĩ kaũndũ kamwe ndathoma na Monica atĩ ciana ici ciothe ireretwo o ũrĩa twarerirwo na ndwagĩrĩire kũria Monica nĩkĩ ciendete town ta rĩu we nĩ woĩ kwanyu Sunday no nginya mũngĩũmĩrĩria town imenyaga nĩ ga spirit karĩkũ gakoragwo gakumĩra kũrĩa ciana nĩ ciũraga mũno igathiĩ town na nĩkĩo ũrakora mũno tondũ kũu nĩ maracemania na andũ matamoĩ na angĩ mamoĩ makaigua kũndũ kũu nĩ kwega mũno na angĩkorwo nĩ gũthiĩ kũu one 50 mũndũ amũhe 50 na ngore kĩndũ rĩ nĩ kwega gũkĩra gũkũ gũkũ no kũrutithia ararutithio wĩra mũndũ ũngĩenda handũ hena kunderu wana ona ũgĩkaga mathabu maku mũno ndiatuga Monica ndũrutĩte wĩra na Ngai akũrathime mĩtuĩrĩ ngũgĩ harĩa ciana ici na arĩa me mwena ũrĩa mataratuona ndĩngĩkĩigana mũno so ndigũkiuga Monica nguga Ngai akũrathime mũno nĩ ũndũ ũcio ũrutĩte na Ngai ũguo gũtuĩte caretaker uthio na mbere gutuika uguo tondu kumenyerera andu aya othe uguo ri tau no Wanjikũ ni mutheru muno Wanjikũ ni mutheru fiu na Wanjikũ na ciana ciake inyoyo na mari kundu kuriku so ukona ni uraruta wira mwega na Ngai ni oĩ gĩtũmi na ni agakũrĩha na kĩ tondu na kumarora ũũ ri ni wira mũritũ tau kibande ngira akihana kugutha mundu no matiruaga wenyewe matirijo kwaja medanite ndimoire nyina umwe ona medanite ta riu nona uria Wilson Muturi aya riu mauma broti utuku ringi ni turire tene ri irio cio cingeigwo magikinya uguo ndangikoma aukiraga ihenya agathia akagimagirire irio mundu ciake uri ungi ciake riu ukona ciana ici ci wendo tondu nona thakame no imwe ni medanite makiria kire meka gwithamba no ku challenge methambaga onda theri na haha utigiti methambaga onda thimo yaku abotia kumurehera ni ambe arikie riu ri methambaga o uthio tu na nda na riu nongi uri ramenya urenda gwithamba urenda hambe magithamba kahatha mbere ndenda ndeithĩrie mai uthio nda gwithamba no hambe aithĩrie mai hambe ni gwa kĩnyũ onaki uyu ngithĩrie mai onaki ndakoragwo mai onaki rĩngĩ ngathiĩ bafu ngamuitĩrĩria matoro kuthonda rĩngĩ ndabuire tigĩte o ũrĩa thambĩte ndagũtaguo ndarĩ mathaa ma gwithamba ũyũ ndagũtaguo nake etahani no bilu gũthiĩ maitĩrĩrie mai ndio mũre na mũhuto kuma hadi mũkumuge kũrĩ mũthambie tondũ waga gwĩka ũguo no gũthiĩ hatikĩrĩ thambie rĩu ũtukũ gũteithagia mawĩra macio Wanjikũ nĩ tũteithanagia nake mũno na ciana ici ciake na ciakwa aya nĩ mekunegena ũtukũ rĩmwe nĩ mananyitĩka ũtukũ kunegena no ũguo rĩu ũraigua ciĩkĩka no ahũne akene mũno arare tarĩa rĩte wega ahũna ningĩ nĩ thĩna kwaria mũno kĩhũthĩre watho nĩguo na mũtĩ mũkome rĩu ndaria ahũna ũyũ no gũtheka gũtheka mũno nake ũyũ nĩ ihoya ũyũ nĩ mũhoi mũno ta tũhoithie we mũthĩ nĩ ũratũhoithia nĩguo we nĩ ũratũneana ũmũthĩ nĩ kĩgoco no ũtũre ũkenete so Simon ukimagine wĩra ũrĩa Monica arutaga oro mũthenya nĩ tuokire haha ũguo na nĩ tũkwenda gũcokeria Kenya arĩa metĩkĩrĩte kũrũgama na arĩa marũgamie na Monica nĩ hakire kũndũ gũkũ rangi nĩ gũthaka nĩonire kwagĩra Christmas na nigetha mũkĩone wĩra wanyu nĩ mũthaka ũthakarĩtio toguo nyũmba ĩhana nĩcokeria ndĩ ngwathara manarũgama nawe harĩa rĩu niĩ ingĩcokia ngatho makĩria ona ndingiuga atĩa no ndĩmwĩrire Ngai wa muoyo atũrĩa mũrathimĩte ndakanareke mwage na gũtirĩ hĩndĩ mũkahoya kĩrĩa gĩothe mwetie Ngai akaga kũmũhe kũringana na ũrĩa mũrarũgamire na niĩ na to thaa ici nĩ ndĩmuonangĩte
wega wanyu na thayu wanyu na wendo wanyu muingi Ngai witu arotura murathimite arotura murithitie shalom shalom Ngai witu hamwe na inyuĩ namba yaku ya thimu mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria rĩngĩ 0796 137 302 Monica Macharia. Thank you. See you nĩngwenda gũkũnengera mweke ũngwĩciria nĩ wakiona kũrĩa waraigire nĩ kwenda ũkakũmona ĩmwe kwa ĩmwe na wakiona general wawe haha but rĩu commander nĩ ũyũ nĩ general no commander nĩ ũyũ no ũtongoragia kikosi nĩ ũyũ nĩgetha more no manyitagĩra thĩ rĩngĩ mahote gũkĩra marĩkia kuma nake tondũ makoragwo hamwe othe mahinda mothe ona mekambe makoragwo marĩ o hamwe mekambe na nĩ ũgĩ matikaraga handũ hamwe o ũyũ nĩ akwamathĩte ũthi harĩa na ni haha ũrĩa gũkuhĩrĩria tondũ nĩwe mũnene na nĩ egũkunywo atige gũkuhĩrĩrio o mũndũ nĩ arĩ mĩena yake ya gũtega general no nĩ aracũnga ndiũĩ kataraire toro aracũnga nĩkĩ general anyoteire gũkũ areciria ũrĩa gũthiĩ kambĩ nĩ kũnyota rĩu rĩ Simon wakĩmona na makomaga atĩa ka gũkũ nĩkuo kwao reke njũrie tũkĩũria kĩũmbũgĩ tondũ o ũrĩa twakĩrerirwo mwanake mũirĩtu no wĩyũrie ũrĩa ũmahotaga kũmaikaria hamwe kanyũmba gĩtarĩ makomaga kanyũmba gĩa haha no nĩ ingĩ makomaga marĩ atano o gĩtanda kĩmwe kũrĩkia tũrarĩkia thiĩ harĩa kahaha we mũtũri ikara haha rĩu cikaraga rĩu akĩgiaga haya thank you ngwĩciria ciũrĩkĩrĩrie nĩgetha tũthiĩ nĩ wakĩmona rĩu na ndakena mũno na ithuĩ tũtigũkĩte moko matheri hena shopping nĩ tũkũruta tũĩ andũ aya rĩ kũmarora rĩ ti kawaida tũigĩũka moko matheri tũkĩrĩ kũrĩa Rũirũ rĩrĩ ũkahape nĩ gũka kũrĩa Rũirũ handũ hetagwo Bidini supermarket kũrĩa nĩ cia ĩrarĩ kũu nĩkuo ithuĩ tũtungataga a Kenya na ona mũno to kwendia mĩgũnda ta kũmahe ũtaaramu wa ũgũri na wendia wa mĩgũnda tondũ nĩ ũĩ njĩra ĩmwe ya kũgũra mũgũnda nĩ wambe ũmenye mũgũnda ũrĩa ũrenderio na niĩ ndimenyaga andũ aya ngenjuge atĩrĩrĩ o mũndũ arĩ njĩra ĩrĩa agũraga nayo no ndĩrageria kũmera atĩrĩrĩ angĩkorwo kũrĩ kĩrĩa njĩra ĩmwe ya kũgũra mũgũnda ũkahetũkĩrĩra kwaria mano ũgakorwo nĩ ngũgĩ one nĩ wagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ Monica witũ atĩ njĩra yothe ũkĩgũra area ya mũgũnda rĩ kũrĩ ka flag red flag ĩkuonagia mũgũnda ũyũ nĩ mwega kana ti mwega one angĩkorwo ũrenderio mũgũnda nĩ Wanjikũ wanyu rĩ na Wanjikũ nĩ arakwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndingĩoneka ndĩ Mombatha no nĩ ngoragwo na wakiri ũkoragwo Nairobi nĩ agathiĩ gũkuonia mũgũnda nĩ agathiĩ wabici yake mũcayanĩre na nĩ akandũmĩra mũgũnda menye ũkamenya ũyũ nĩ gũtunya aragũtunya ngũgĩ angĩkorwo nĩ ũrakwenderia mũgũnda thiĩ mũgũnda-inĩ ũmenye mũgũnda nĩ ũyũ na angĩkorwo nĩ wa ngũgĩ miti ngũgĩ ũmuone one on one mwaranĩrie nake no rĩu ũrakora atĩrĩrĩ atĩ ona ũkĩragwo atĩ wakiri wake nĩ ũyũ rĩ kwĩna obici hingũrĩtwo taũni ona Rũirũ ona kũ ũgakora andũ acio ti wakiri ama nĩ cartels maiyaga mĩgũnda me hamwe koguo rĩrĩa ũrenderio nĩ ngũgĩ agakwĩra atĩ niĩ ndĩ Mombatha ndingĩonekana tondũ nĩ twarirwo mũgũnda nĩ agent rĩ we tũticemanie kwa wakiri wĩke atĩa twandĩkanĩre ĩyo nĩ red flag ya mbere wagĩrĩire kũmenya mũndũ ũcio agacoka agakwĩra atĩrĩrĩ rita rĩa kerĩ ona ndũgũtinda ũgĩkĩrĩra wakiri waku mbeca njĩkĩrĩra o rĩmwe to nginya ndinde ngĩũka ũkamenya mũgũnda ndũgũragwo ũguo koguo next time rĩrĩa ngoka haha nĩ ngagũtwarithia njĩra ciothe cia kũgũra mĩgũnda no nĩ wagĩrĩire kũmenya mũgũnda ũgĩtunywo gĩtwĩre ũhoro wĩgiĩ project cia nĩgetha tũrĩkĩrie nĩ tondũ for the sake ya eroreri arĩa me gũkũ amba ũgĩthiĩ twina project ĩkũrĩa Joska ĩtagwo Bahati Monica witũ ĩyo twamendia wagũra kaci twakwenderia 300 twakwenderia 550 ũkagũra kaci wagũra na installment rĩ ya mĩeri 3 rĩ tũgakwenderia 600 woka maturĩ twina project nyingĩ mũno kwambĩrĩria cia 200 kina kũrĩkie no njerũ so
gutire handu ungikona 200,000 thiini wa kambuni ya Terina Africa wage kuona mugunda no twina mugunda mweru piu utwendia 300,000 wagura kashi wagura na installment tugakwenderia 350,000 turawita Barista Garden Phase 2 wikuria matu town ri ndagika 10 twi thutha wa Kibadini Secondary School, Kibadini Primary School na shukuru ye hau nene muno is like ka international yetagwo Rainbow Academy twi thutha wao nona ni kundu ngigura na wake tawe tuge Mwangi ni arahota gwita maraka tungihota kumutwara ku na tumuige ritigane haria riu matakihota uguo ri ni kundu ukugura na wake kwina thitima na kwina mai no igwo kuma Thika Garissa Road ni mita 800 ku kina ni handu uguo mangiuraga magathie town ya matu maguru ungenda gutukinyira uhurire namba yakwa kana ya office yakwa ni 0713 64 22 21 ya office taru uguo twecio no ndungikihurira ni 0794 355 161 so tukamucokeria ngatho cia mwanya muno haha ni tutigirwo turi iki no matithiete kambi mari oro haha tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku thiite na mbere na gutuonia na njira ya subscribe na njira ya gushare tugukite oro guku nigetha tuone uria maikarite riu riria watukumagurira nguo ikaga atia riu ni thiaga getha bagi tondu makiri ingi ngagithie ngakimagurira nguo ngikira bagi yakwa ngoka ngamane no ni njui size ciao tondu njohero ni ndoraga muno ndiga ikorwo ikiri nene tindage king'au kana kuoha mucibio na moha tha ici ukora ukanyitiriire rukuguo nyenda nguo ina njohero njega ndu itegutinda ikimugia kina igakorwo comfortable muthenya mwe ni ngwetha tubesa ngwire uke umagurire nguo othe ndacinyu tukiugo ni ngucietha nigetha uke before Christmas na horo cio kiri mwega muno so tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tukite oro kumona na umuthi turathie kundu kuingi muno na CEO na tukagucokeria ngatho cia mwanya muno ni njuro gutwana hamwe na ithwi o toguo CEO akwira ni ati mena mugunda marakwenderia bitagwo Barista Garden Phase 2 broti ni cia muigana wa 50 by 100 kwina barabara kwina mai na kwina thitima ni kundu guthondeketwo wega ijire mwe ya guteithiriria we uratwirorera ugie na mugunda mwega no ugie na kundu kwega nigetha gutigirira ati maundu maku mothe ni matuika makoro makigacira wigire broti ro nawe kaidini gaka kwina offer ati broti ni ndegio ciringi 350 riu radio ciringi 300 take advantage of the opportunity araniria no uyu CEO muhurire director ni ukura niwe muraria nake 0713 64 22 21 wigire mugunda na tugacokia ngatho cia mwanya ni wega ndo waku thiite na mbere na gutuonia na njira ya subscribe na njira ya gushare tugukite oro guku nigetha tuone uria maikarite riu riria watukumagurira nguo ikaga atia riu ni thiaga getha bagi tondu makiri ingi ngagithie ngakimagurira nguo ngikira bagi yakwa ngoka ngamane no ni njui size ciao tondu njohero ni ndoraga muno ndiga ikorwo ikiri nene tindage king'au kana kuoha mucibio na moha tha ici ukora ukanyitiriire rukuguo nyenda nguo ina njohero njega ndu itegutinda ikimugia kina igakorwo comfortable muthenya mwe ni ngwetha tubesa ngwire uke umagurire nguo othe ndacinyu tukiugo ni ngucietha nigetha uke before Christmas na horo cio kiri mwega muno so tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tukite oro kumona na umuthi turathie kundu kuingi muno na CEO na tukagucokeria ngatho cia mwanya muno ni njuro gutwana hamwe na ithwi o toguo CEO akwira ni ati mena mugunda marakwenderia bitagwo Barista Garden Phase 2 broti ni cia muigana wa 50 by 100 kwina barabara kwina mai na kwina thitima ni kundu guthondeketwo wega ijire mwe ya guteithiriria we uratwirorera ugie na mugunda mwega no ugie na kundu kwega nigetha gutigirira ati maundu maku mothe ni matuika makoro makigacira wigire broti ro nawe kaidini gaka kwina offer ati broti ndegio ciringi 350 riu radio ciringi 300 take advantage of the opportunity araniria no uyu CEO muhurire director ni ukura niwe muraria nake 0713 64 22 21 wigire mugunda na tugacokia ngatho cia mwanya ni wega Terina Africa Properties Limited aya ni onjoria na endia a migunda mena projects kuria Joska na Matu na project yao iretagwo Barista Garden Phase 1 iratharanirwo ta ngimahio riu ri mena Barista Gardens Phase 2 wina kamweke kawe kuonjorithia na Terina Africa Properties Limited na njira ya kugura broti yaku no mahurire thimu 0794 355 161 0794 355 161 mahurire thimu wigire ngundu handu
We mwega ritwa rekwa njitagwo Jimmy Kagoni kuma guku kwa Promotional kuria tuguteithagiriria horo-ini wigi wa mwako angĩkorwo nĩ ũrenda gwaka nyũmba yaku ya gũikara kana ya gũkomborithia kana ona gwakĩra mũciari kana ona angĩkorwo nĩ wambĩtie gwaka ũkĩremerwo nĩ kũrĩkĩrĩria. Rĩu haha tũrenda gũkuonia amwe arĩa tũkoretwo tũgĩteithĩrĩria horo-ini wigi wa mwako kũndũ gũtiganĩte. Andũ mokire gũkũ gwitũ gwa Promotional makĩhũra thimũ tũkĩmahingũrĩra ĩrĩa twĩtaga construction account, marĩkia kwĩregister tũgĩthiĩ kwao, tũgĩthiĩ site visit, tũgĩthiĩ tũgĩka nao mathabu ma kĩrĩa mendaga tũkorwo tũgĩaka, na rĩu kumania na hau nĩ tũtwaranĩte rũgendo na tũkarĩkĩrĩria manyũmba mao. Mamwe ma macio nĩ ta maya. Oro nawe nĩ tũrenda gũkwĩra no wĩgĩre nyũmba cia mũthemba ta ũyũ cia gũkomborithia ona yaku ya gũikara. To nginya ũkorwo na mbeca ciothe, tũkwĩraga we wethe 30% na ithuĩ tũgũkombithia 70%, tũcoke twambĩrĩrie gũgwakĩra pole na tũkũhe nginyagia kahinda ka mĩaka 7 ĩrĩa ũrĩrĩhaga o kahora kahora. Ũngĩkorwo wĩna mbeca ciothe ona nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako. Ĩtĩkĩra ũmũthĩ gũtuĩka mũmemba witũ wa gũkũ kwa Promotional na njĩra kũhingũra construction account. To nginyagia wĩrehe wabici, ona ingĩ arĩa tũhingũrĩire ti gũka mokĩre no thimũ mahũraga ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩheanwo haha ĩtagwo 0729506506 0729506506. Wona warĩkĩrĩria gwĩka ũguo ũgatuĩka mũmemba ũkahingũra na tũkambĩrĩria gũtwarana nawe. Rĩu twĩna discount tũraheana ya mũndũ wothe kũhingũra construction account na atuĩke wa gwĩkĩra ciringi 100 cia mbere. Rĩu nake tũramũteithĩrĩria ĩta njĩra ya kũmũhũra njeki nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na mwako, nake tũkamwĩkĩra ciringi 100 cia bonus thĩinĩ wa account yake. Take advantage ya mweke ũyũ twĩna guo na njĩra ya gwĩka ũguo nĩgetha onawe ũtuĩke a homeowner kana landlord kana landlady ta ũrĩa ũrona amwe aya mekĩte. Thank you very much.